Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Ndama no gũita araita cai wa gwake. Orĩrĩ mũratawe Karangũ athiĩte na mbere na kwanĩkwo nĩ goat wife Triza, Ndama akorwo akĩaria ici atakĩrĩ atenderithia makĩria rĩrĩa agĩkorirwo agĩcogothwo nĩ Wanja Nyarari na akĩhana ciake na kĩengei atakũmũgweta rĩtwa. Ndama augire we ndarĩ akorwo arĩ side chick wa mũndũ, atĩ we nĩwe wahikanĩtie na akahe mũndũ ũcio ngari ya goro mũno ya Mercedes Benz, akaiga mũndũ ũcio gwake ndukũ 6 harĩ wiki na akamũhe irio, akauga rĩrĩa anogirio nĩwe no kũmũingata amũingatire na nguo ciake. Wanja Nyarari agũkoretwo agĩcogotha Ndama, no Ndama ndanagĩkorwo agĩkira tondũ nĩacokeirie Wanja Nyarari na kĩũria kĩu gĩake na cai mũingĩ mũno. Ũũ nĩguo Wanja kwandĩkĩire Ndama akĩmwĩra no we ndwaheire mũtumia wene gĩtĩo, no ti ũhoro, thikũ 6 onawe ndweraga my brother ainũkĩre ciana. Wanja agĩkorwo akiuga atĩ ndakorio nĩ mũndũ tondũ akaunti yake nĩ kũhakwo ĩhakĩtwo, no Ndama ndanenda kũmenya tondũ nĩakwendaga gũcokia kĩũria kĩu kĩa Wanja Nyarari. Agĩkorwo agĩcokeria Wanja Nyarari akĩmwĩra ũcio nĩ kũhikia ndahikĩtie, ngamũiga gwakwa, na aikaraga ndukũ icio 6 harĩ wiki, na akakorwo agĩtarĩria akiuga we ndarĩ side chick, na akauga atĩ side chick nĩ kũigwo maigagwo, na rĩrĩa mũndũ aiga mũndũ ũngĩ we atuĩkaga mũndũrũme. Na nĩ ũkuona ũrĩa Salma Gumbo akorirwo akĩgucĩrĩrio nĩ conversation ĩyo ya Ndama na Wanja Nyarari, agĩkorwo nake akĩũria Ndama kĩũria kĩrĩa Ndama onake agĩkorirwo agĩtĩkĩra gũcokia, na agĩkorwo agĩcokeria Salma akĩmwĩra na mũndũ ndagoke haha kũnjĩta side chick. Nĩ side chick ũrĩkũ ũigaga mũndũ gwake mĩaka 2 akamũhe ngari cia goro cia Mercedes Benz na agacoka agakĩmũiga gwake ndukũ 6 harĩ wiki, akauga arĩa mekaga ũguo nĩ arĩa mahikanagia, koguo we ndarĩ side chick wa mũndũ, we nĩ kũhikania ahikanĩtie, na rĩrĩa anogirio nĩ ũrĩa ahikĩtie akĩmũingata na nguo ciake. Nĩ ndeto itagũtenderithia makĩria ya hau, kuona cioko o rĩrĩ ici cia Karangũ na Triza wake inyitĩte mũno gũkũ nenda-inĩ. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.